Ngwenda gukugeithia muno mwiroreri witu hwaini wa umuthi na ngucokeria ngatho cia mwanya we ukoretwo wi hau ugitunyitirira ugitwira ugitwandikira message ugituhurira thimu ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya ni wendo munene uria mukoretwo mukinyonia ni personally mukoretwo mukinyonia wendo munene muno na ngacokia ngatho ni tondu aginya support yanyu ndimwira Ngai witu murathime na mwike wega ritwa ndiracenjia njitagwo Kate Jijo na ndiracenjia ritwa riu oginya ihinda ria Ngai riria ririkinya na ndugucenjia no jenjie na no jenjie we tadu githe ndona kahinda katarari kunene ndiracenjetie ngetoa Kamau no riu ndigicenjetie for now no ndagicenjia ni mekumenya ni ndacenjia to ndigacenjeria thiri-ini nguhere ritwa abotige we ngwitage murathime yone gitatu tondu mawi murathime amen ndaranginya uria thukite kwa ngema tabaka ni guthakario ni Ngai ogo ni hari kindu kimwe Ngai endete kana Ngai ekaga you cannot outdo God Ngai endaga riri o availability ndari maundu manene akoragwo akibatara availability wakorwo tu available kuu kungi nake Ngai ni arutaga koguo ndimucokerie ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gutu support na gu support hamwe na Saimo na ngwire Saimo ndo ani makenire ngwire Saimo ni tuonire Ngai muthenya wa Friday na ni tuonire Ngai na njira nene muno ni kuri maundu shaitani enda kuhuthira magirehe mundu thi tondu tariu ni twari tukorwo na Bishop JJ o hindio akikorwe murwaru akirwara that whole week that whole week ndarakoretwo akigua wega na ni tukugoca Ngai tondu riu ni mwega na tuthaithe Ngai muno etikire kumuhonia ni wira munene akoretwo akiruta na tumundu turia hi akoretwo akigerera Ngai witu amuhonokie na kuma uru-ini ucio na kuma gwatini wa kurwara na kuma gwatini wa nginya minoga Ngai witu amu refresh tondu Ngai ni refreshaga ndungata ciake we pray that God is going to replenish him that God is going to refresh him in double portions thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni akoretwo ari uteithio munene especially nie hari nie na ministry yakwa ni araiguire uru muno na aranyandikira una message aranjira ni ndaigua uru no ndire no ndungingira hotire gwika na tondu nayo ndwari ndikihoya guhoro ndanakihota gukorwe hamwe na ithui no ni aranjirie ni tuguthondeka o kaundu tutanakinya nigetha tukigeria gugicompensate na ni njui Ngai witu ni gutuhe ihinda na ndungata ya Ngai ni ndungata ndite na ni ndungata indite onayo na ni apurite party nene muno ya nie gutuika uria ndi muthenya wa umuthi koguo ni kuri andu marakiandikaga message makauga ihio na no bica wekirire nigetha ukione andu aguka na andu tacio matiagaga na twi nawe nguci ni twamaheire rutha rwa kwaria uria mundu angienda kwaria mundu anda kwaria tutikorwo na thina na freedom ya kwaria ni kuna freedom ya kwaria bora ciugo icio uraria we cingiga gucokerera muthenya umwe ni ukamenya uria gweka nacio na rimwe na guciaria like me ndi na negative ndi na room ya ini negative energy koguo mundu uria kwenda kwaria no arie no riu yake gutha haha ihiga-ini ri no ngo gukiuria mundu weterera nie ngucokerie ndire na mahinda macio magugucokeria ndi na maundu maingi muno Ngai anjitite njike na guteithia andu aingi muno na njambe njokeria atumia aria othe mokite aria matu supportire atumia aria ma supportire kuma kuria mwena wa UK mundu gwitwo ndiukane wega ndimugwete mundu gwitwo Anjogu Ngai akurathime all the way from UK Ngai akurathime ni ahotire gu sponsor atumia 21 21 na akokro akinyumiriria muno na kanjira Kate go thie biu urute wira wa mwathani we have someone mutumia wikuria Canada aranjirire ekwenda we arimeirie anonymous but my namesake na ona kenera rihiria atumia 10 we have Monique US Monique ni mwiritu ni mutumia ni muthaka ndirakwira fashion Monique amachithagia kiratu na musifi na midira hai ukamuria atiriri muiritu uyu ni muiritu kana mutumia ni mutumia okay no George ikarite George ikarite tamambawa kwenda gwitia bica Monique ni mutumia murata wakwa muno niguo
akoragwo kuria mwena wa Boston ni ahoyagira muno na kandathima nginya hamwe na indo ciake na ni anyumagiririo muthenya kanjira Kate wi handu thiaga Kate ni kuri kundu urathie na mutumia ucio Ngai amurathime ni arahotire kurugamirira atumia 7 we ni warugamiririre atumia 3 ni wamarihire Ngai akurathime ona ni ndagucokeria ngatho muno tondu na ni wanegerire mbia ciaku ndwetikirire kundunya ndakwira ni wanegerire 5 Ngai witu akurathime ni uguo wekire na ona nie ndio hori ta makani ndahotire kurugamirira atumia 5 atumia 5 na niwe host ni nie host na ngiruta mbia uguo ni tuki make sure ni maria na kwari kwega saimo kwari kwega andu makiria makihuna agutire mundu wathiri atari muhunu agutire tukimahe chance ya kwiiturura in fact twamatwarire off camera nigetha mahote kwiiturura wega pio makirira magikena makiina producer witu no agutaririe tondu nie ndamuonaga agitheka na kamwena ku ndangienda nguma na ihenya ona ndagwire ni atunyitiriire na njira ari nene muno niguo no nake ni kwenda kumucokeria ngatho ni amikire sure kaundu kau gothe ni ga capture nake twinako thiini wa YouTube witu ni ukumikora kwa Simon K ni wacoka woka mwena uyu gwakwa Kate Jijo official ni ukumikora na ni nyamu thaka muno ati wa mirorera ni uraigua na Ngai agicoka agituthakaria ona ni ndari muthaka iniwe no riu kindu kiria kiari na thina ni atiriri ni ndaririre ni kuhotwo ni wega wa Ngai butu ciakwa ikigwa butu ne bia cigana butu icio ciari cia ngiri thio gura ingi ndirakuria ngugurira ndungijira uguo na no ni ndakiri muthaka ni ndaririre ni ndatwikire so overwhelmed niguo ni ndaiguire ndahotwo ni wega wa Ngai andu aya wambe umenye matiranjui tiga kunyona uguo matwina ha mitambo-ini matiri ndungi maranjui na ni manjihokire na mbeca ciao tondu Simon 500 ri ni mbeca nyingi na tibia nyingi kuri andu amwe no ni manjihokire na mbeca icio ciao na tukihota gukorwo twina mucemanio mwega kwari guthaka the dress code was on point ndimucokerie ngatho inyuothe atumia aria mokire niguo aria mwahotire guka na aria angi maturagira thimu magatwira woi ucio ni mwago wi kuu na riko ni tuoka na ni turari na ihinda riega muno turaririra Ngai na ni turetikirie ati ironda citu ni citinatigwo uria cirahanaga he maitura ri hau mutumia mukuru aratuhoire mutumia ucio araturathira maundu mega na aratwira maundu mega muno maiyuritwo ni Ngai na turakena ni tondu agukorwo nginya na muciari to ucio riu ndarona maundu ta macio ri nie nimo mahotaga ngoro yakwa ndaro ati nginya muciari to we haha anyumiririe andathire maundu mega na ni etikirire nginya guka tu undu ucio ukahota ngoro yakwa ukahota ngoro yakwa ngaigua maithori ni maitika riri ringi ngikora butu ciakwa ni icuhire na ni ikiguire no Ngai akiri o mwega na butu gutunja tondu no ndaiguire wa announce ni ndaugire tondu riu ri ndacioneire o haha riu na ni ciakindeithagia gukihinga tuithoguo no na icio wina cio gucikire ta woguo na Ngai akiri o mwega nginya aria mahumbire Ngai amurathime muno ni tondu wa wira mwega na ni twakenire njugi okuo na Ngai ni ara confirmire kana ciuria ciothe iria ndiraturaga nacio kahinda geho Ngai ni aracicokirie hindi iyo ni tondu andu aya ni mari na kiriro kiingi na aria matigitwo na kuu na ni mekwenda kiande gia kuririra na Ngai akindua kiande kiao gia kuriragira na toria ndiramwiriire kiande giakwa ni kinene ni kiaramu muno gutikage na mundu kwigera ngero gutikage na mundu gukua age mwihoko hena kiande haha gia kuririra na ndaigua nginya andu makiruta huira makauga woi ndetire Kate utuko thaa cigano na akinjitika undu ucio no wicirie no thimu tu cia kawaida iroka no thiini wa Ngai ni kuri kiundu giekekire koguo undu ucio ngaigua uhotete ngoro yakwa na ngamenya ni hari handu Mwathani aratutwara na muthenya wa umuthi ndoka tu o gucokia ngatho gucokia ngatho kuri andu aya gucokia ngatho kuri andu aria matusapotaga gucokia ngatho kuri andu itu a YouTube Ngai witu amurathime na mwike wega ni tondu ni gukoragwo na hinya thiini wa gucokia ngatho ni ngenetio ni inyue
na ngathi na mbere ona kumuringiriria muthi na mbere na go subscribe YouTube channel yakwa Kate Jijo Official thie itu na mbere na go subscribe muhe kiheo kiu na munyumiririe na muhe tu kiheo gya kuni subscribera he itu kiheo kiu indi mehoe tu andwa yaku niguo mahe kiheo kiu gya go subscribe na ku like page itu na gukorwo magitwirorera kiu ni kiheo kia mwanya na tukamenya kuri undu tureka tondu riro kiroreirwo ni andu makiririo 500 meri matatu ri ithe ndukiri ungirwo macokaniria andu acio ni aingi marokumirira haha 500 kitia guthakana tiga 500 ona igana mangikumirira haha ona igana reke ngwire Saimo andu metikirite gukwirorera andu igana ndugecirie ni undu wa ithako na koguo nikio ndenda gucokeria andu aya ngatho ni maturathimite magatutuga na nikio ndiramera tu kiho kiria kinene tu mangihe na kana mangituhe ni go subscribe YouTube channel ri-ini itu mu subscribe Kate Jijo Official reke tu ndiarie ndio haha Kate Jijo Official mwathie hau ni mukuona maundu mothe maria twikaga na ni tugutwara na program ici ni tugucitwara a notch high tondu ni ndironire it is supposed to be a movement ya guthie kuria guothe kwina andu tondu andu aya matiagaga na ngacokia ngatho muno ni tondu oguo Saimo na ngwire ni twakenire na ngwire kwari na breakthrough na Ngai ni atucerire na njira nene tukigoca Ngai tugithakara kwari kwega reke njuge kwari kwega and restoration is coming. Restoration is coming. Todo program ino itu kana foundation ino dina register etagwo restoration of the hurting hearts. Gucokereria kwa ngoro iria itihitio gucokereria na ni ndiretikia ati Ngai ni gutucokereria tondu ni Ngai mwihokeku ni Ngai witha nyingi ni Ngai utuiguagira tha koguo ngoro citu ni gucicokereria in a mighty way ciana citu ni gutwika empowered na thutha ucio reke ngwire tari muthenya wa muthi ni ndahurirwo thimu ni KCB manager umwe wa KCB eroreire rugano ru ruothe riu anjira njokaniriria atumia nguonie uria tukuma empower ni ndiha thabu-ini riu riu we ndungikorwo wi hau tondu ndukiri mama no ke twaria ukorwo wa ngoria ithe riu gukorwo wi mutumia ni maundu kia ngoria Yamuria kana ateithie kiama kia ngoria kiama kia ngoria itira ithie we manager Amangoliaism. Gwenda gucoka on a very serious note. Ajira ndimucokaniria atumia as much as I can. Niguo. Tondu wabe umenye. Nigukoragwo na kindu gitagwo women fund. Niguo. Nigukoragwo atari atumia matioi nginya ni kuri tenders. Cikoragwo cici atumia specifically. Cici atumia. Na riu thirikari ni yoete muno undu wa atumia tari atumia ndigwa na single mothers. By the way, it is our season na wewe hau uraigua riu we ni wakinyire muico wewe mutumia hana uguo. It is your season. Ngai ni akuririkana. Tondu mutumia ucio manager ni ajira njokaniriria andu kwina mbeca especially thirikari ino twinayo. Ni kuri na support ya atumia ndigwa, ni kuri na support ya atumia single mothers, ni kuri na support ya atumia generally matwike empowered because when you empower a woman you have empowered a society. When you have empowered a society you have empowered the church, and when you have empowered the church you have empowered the nation. Koguo mutumia ni kindu kia bata muno na kia goro muno gukorwo empowered na ndwaya riu aya ndi nao gwambiriria ona group ino no neno ndirari nayo o iyo niyo gwamba kwambiriria nayo. Number 1 tondu ni maranjihokire matanjui. Number 2 ni maratwikire available. Very true. Githitiguo no wega ugukorwo gicokia ngatho na in fact topic ya kwa ya umuthi ni ya gucokia ngatho tondu wa maundu maria Ngai ekaga. So there are avenues that are opening na tokwaria tuikaraga ha tukaria Saimo ni kuri na andu ingi muno matwiroragira. You never know mundu uri ungitwirorera akorwo ari uteithio even to the other people uria tutangihota gukorwo turi uteithio. Yes. Ukaigua mundu akwira no ukarigwo kai uguo tokwaria togukorwo mwi haha togukate ati ni muoka kuoya video teno ni maundu maingi muno mahanikaga na ni maundu maingi muno makoragwo mekuo. So message ire nyuma nayo muthenya wa muthi Saimo ni agucokia ngatho tondu ni kuri hinya thiini wa gucokia ngatho na nikio ngukwiraga atiriri to uguo ati mukaingira mitambo-ini mukoka mukoya video haha mukona undu ucio ni wathira. There are so many people maratwirorera na andu aingi muno mangenda gutwika associated na ithuĩ na o riu kuri o teneri ni ngwenda kwira atumia
mundu ngienda gutu join namba yakwa i hau ni ukumiona hau nigetha tutwarane hamwe tuhote guthie twi hamwe tondu Ngai ni mwega hihi aria mataretikagia no marakionio na marakiona ni maundu meho na ti maundu ma gugicariria niguo ti amwe hihi ni mangiagiria gugituma mbia matige cini ikura aca cio moko-ini mega ona ngwiciria atiriri Kate tiga kuga ukwamba kwambirira nayo rari nao tondu hihi he mundu tarari na mbeca hindi we kana hihi mundu arakorwo aramenya areciria ati arona atiriri muthenya ucio ni ndingioneka tondu ni ndiraiguire mwabanga date ingine ni ukumera no mahe opportunity ndiguo aria maguka mbere aria magukibuka mbere ni undu wa ndini eyo ingire no maadi group-ini tondu tariu haria comment-ini kana nyamu yo live ni ndona andu makiuga mimi niko Qatar mimi niko wapi naweza taka kujoin you group mimi niko mahali fulani uguo unaona no mahe opportunity takau itiguo tukuhe mutumia o wothe opportunity gutire mundu tugutigana thutha gutire ona umwe saimo tugutigana thutha tondu tutire andu amwe kana gakurubu kamwe we would want to reach everybody na no twende gukinyira mundu wothe wi hau every hurting person no twende kumukinyira nigetha ngoro yake hone nake aigue handu accommodate na koguo ni turaugire na muthenya uria tugacemania tulicemanagia after every 3 months every 3 months ni turikoragwo twi handu na ni turaugire ni tugacemania mweri 11 mweri wa keri 2023 Valentine kuhiririe Valentine kuhiririe tondu turonithia atiriri andu ingi ni maranjuririe muno Kate tiga gutwikirira muthenya wa wira tondu amwe na turemirwo ni guka ni ndu wa wira amwe menjamu-ini maracereirwo tondu mathaa maria makiumire ni macereirwo muno koguo turatuire turikiraga dina citu ciothe muthenya wa Saturday na ino turendaga ikorwo ya dina no muthenya wa dina we urokira weekday-ini urokira muthenya wa weekday koguo muthenya wa Valentine ugokira weekday ugakorwo wi muthenya wa wira koguo tutigekira muthenya wa wira tukwikira ona Saturday koguo turamirehe mbere mweri 11 mweri wa 2023 na ngwenda kurathira mundu wothe wi haha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire ukura amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire ugukua amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire ukaga gutarwo mwaka ukiruga thiini wa ritwa ria Jesu koguo ni tugakorwo twiho na ni tugakorwo tukirepresent na ni igakorwo better than the way it was tondu ino irari ya mbere heka undu ngwenda gukuhoya ndika ni ukuona ari wega kotangi hingura opportunity ya riri ni kuri ma single fathers aikora we hau no wigue no ni ukenda guka sorry in fact sorry nida songa muhera ni undu wa oguo tondu kiuria kiu wanjuria na ni kwagirwo ni gukorwo ndikiugite tondu ni twaikarire na aria twari nao na tukiurania is it okay tungirehe single fathers because they are also hurting they are also hurting they are widowers now they are also hurting koguo dineno engitureka na nigakorwo very tricky tondu taru ino ngituraheana itaigana ria 50 na tukihinga ya kinya na riu ino ri ni ndio tukahingira hasaimo reke twiki atiriri but ne inclusive of single mothers single fathers widows and widowers single ladies asa nigete ti singles ya tiri tuire tutu nini tutigakione tuire tutu asukuru tukite dine uragire ni singles karenda kone mubaba gutire mubaba ugakorwo kuo please we want responsible people andu aria matihitio ni muturire makaigua ruo na ni marenda kuhona na matigenda gutihia mundu ucio ngi those are the people we want we want single mothers mature single mothers actually mekuo ona taru ni undu ria wa makiria ni ati andu aria othe mari kuo mari andu agima ndakimeroragira na makaigua athi mekuo gutire mundu ra ma intimidate gutire mundu wina show off gutire it was such an awesome moment koguo ni tugukorwo na single mothers single fathers widows and widowers ni tugakorwo twi nao mweri 11 mweri wa keri 2023
Thank you so much. Karibu sana. Wiki ino itanathira kana ino ingi nigukorwo ngimera venue ni iriku na nigukorwo ngimera mekuriha mbeca cigana tondu na marihire manditaminagwo ni venue uria ikihana ko nigukorwo ngimwira na nigukorwo ngimutariria na nindetikia ati Ngai ni egututwara handu nindetikia ati nituguthie handu oho nigumwita reke ndimeririo haha mutumia wothe ungienda gutuika empowered nitugucemania in the course of next week nitugucemania nao aria me group ine na aria matari group ine nikio ndamikira open nitugucemania tuthie twarie na andu a bengi nitugucemania twarie na andu a sacco nitugucemania twarie na andu a microfinance nigetha tuone uria tungituika empowered na tukorwo tuki benefit even with this government that we have koguo ikinya next week nigukorwo ngiaria ndeto icio na nindiretikia ati nigu communicate o wega na mundu no ahurire thimu ni undu wa maundu macio hihi ungienda kumenya ndeto icio makiria no uhurire thimu namba yakwa ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42 niguo na riu muthenya wa muthi Saimo doka tu twarie kaundu very brief niguo very brief tondu taru undu cio wekikire ri no tuone uguo tari undu wa kawaida kana ni kuri mundu ngiona no undu wa kawaida ni gwitana witanire andu moka dina koguo no kaundu ga kawaida but for me ti undu o uguo na koguo ni ndirenda gucokeria Ngai ngatho na ndina ngatho tu cia mwanya ni tondu wa maundu maria ekite na maundu maria eguthie na mbere na gwika na undu cio ndirenda tutanathie muno ri reke tuhoe na tucokie ngatho nigetha tucoke tuthie na mbere githitiguo reke tuhoe Itha mwathani witu Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni twakwenda tondu we wi Ngai na gutire Ngai ungi ukoragwa hana tawe we wi mwega we wi wa kwihokwo muno gukira gukia kwa rucine we wi wa gwetererwo muno gukira uria arangeri metagirira gukie na nikio muthenya uyu wa umuthi tuoka twina ngatho ni tondu ni ukenagio ni ngoro iria icokagia ngatho ni ukenagio Ngai ni mihitwa iria twehitanira nigetha Ngai witu tukiri undu nawe ugakena ni tondu wa gucokerio ngatho nducio ni tuoka miera hweno ya umuthi tugigucokeria ngatho even as a team dear father ni twagucokeria ngatho na twagutia tondu wa maundu maria twikeire na maundu maria guthina mbere na gutwikira thengio ni tondu wa ngoro irio honetie na irio guthina mbere na kuhonia Jesu muru wa Ngai twagucokeria ngatho tondu wi mwega na wi mutugi riu twarana hamwe na ithwe tukiambiririo twarana hamwe na ithwe na tukirikiriria ikarania na ngoro citu tondu wi mwega ni undu wa utugi wa Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen Simon ndira kwaria tu kaundu kani na njira nguhi na ndaria kaundu gaka ni tondu wa mundu wi haha ukoretwa agithaitha Ngai ni tondu wa gwikirwo undu na mundu ukoretwa akihoya Ngai akagia na kirikaniro akagia na muhitwa na Ngai akamwira mwathani hindirio kanjikiro na ni ngagwikiro nawe mwathani hindirio kanjikiro ni ngagwikiro na toria toi Ngai ni endete mihitwa tondu ni Ngai wa mihitwa Ngai kuma tene na tene kuma agu na agu akorogwe Ngai wa ciiraniro na Ngai wa mihitwa no kio marikanire na mundu gwitwo Hana na nakimwira Ngai hindirio kandathima na mwana wa kahi ni ngagucokeria haha atari ta igongona nigetha oke aturia gutungatagira matuko maku mothe na noguo marikanire na mundu gwitwo Elizabeth hindiria ciaraga Elizabeth ni nyina wao Elizabeth ni nyina wa Johana ithitiguo John the Baptist John the Baptist na noguo marikanire na nyina wa Samson ate Ngai wa ndathima na mwana ndikamwenja njuiri ndikaeka atia ndikamwenja Daudi makarikanira nake ati wathie nani bara-ine wahotanira gweka no makarikanira na Gideoni makarikanira na andu aingi muno makarikanira na Musa makarikanira na Ibrahimu te Ngai weko na nie ni ngacoka o haha mundu gwitwo Jakubu makarikanira nake akamwira Ngai wa ndwara na ngie no hotani ngacoka o haha gwakire kigongona koguo Ngai ni akenagio ni ngatho hindi ria tukucokia ngatho kana hindi twamuhoya by the way Ngai ndakoragwo na thina wa gutucokeria mahoya Ngai ndakoragwo na thina wa gutuhingiria maundu maria turenda Ngai akoragwo na thina na riri na maundu maria wamwirira na nikio thini wa kirikaniro kiugite atiriri tiga kuhiuha kwihita mwihitwa utekuhota kuhingia tondu Ngai ndariganagirwo na Ngai ni arumagirira kiugo giake nigetha akihingie mwiranaga nake okamwira atiriri tahana Ngai muthenya uria ukahe mwana ni ngagucokeria kigongona-ini kiriku
kigongona-inĩ gĩkĩ etereire tu one hana kana nĩ ekũhingia mwĩhĩtwa wake hana one atĩrĩrĩ ngĩtũraga ndirĩ mwana rĩu gaka nĩ kahĩ gakwa ndĩtũmaga angĩrĩre tũkũharĩa no hana ndatarire maũndũ macio mothe atarire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhĩtwa tũkwĩhĩtanĩire na Ngai na koguo nĩkĩo ndacokia mwana ũyũ nĩgetha aikare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na nĩ ngenagio nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wamwĩrĩra ũndũ tondũ Ngai nĩ agũthũkaga na mĩtũkĩ mĩnene mũno akahingie ũguo wamũhoya tondũ ena ũhoti ena hinya wa gwĩka ũguo kĩũka gĩkĩroria atĩrĩrĩ nĩ atĩ o ũngĩmũrema gũtirĩ koguo maũndũ mothe marĩa tũhoyaga kana maũndũ mothe marĩa meciria maitũ makinyagĩrĩra atĩ nĩ tũkũhoya Ngai no ahote kũmeka ona ndarĩ akorwo ekĩriga kũmeka no nĩ ataraga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anjĩrĩra kĩ na ona wĩ mũndũ rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnegotiate na Ngai mũndũ gwĩtwo Betũrũ ndiũka nĩ Paũlũ kana nĩ Betũrũ kana nĩ ũrĩkũ manyi bakorirwo nĩ Jesũ magĩtega thamaki nake akĩmera nĩ ngũmũtua ategi a andũ amũririe atĩrĩrĩ tondũ nĩ twakũrũmĩrĩra Ngai rĩ twĩ twatiga atumia aitũ twatiga indo citũ twatiga ciana citũ tũkarĩhwo nakĩ itingĩthia ũguo nĩ ciamenyaga no nginya nake Mwathani Jesũ akĩmerĩra atĩrĩrĩ nĩ muoyo maita igana no Jesũ nĩ acihotaga na nĩ ciakĩgire nginya handũ ciamũrĩtio gacoka rĩ na nĩ ũrimũ tondũ nĩ makĩgire mũno ndũngĩhota kwĩrĩrwo muoyo kũrĩa matu-inĩ na gũkũ ndũgacĩrĩte abo gacire we gũkũ rwona gũkũ ĩra Ngai atĩrĩrĩ Mwathani wa ndathimĩra gũkũ bũrũri warĩa me muoyo ũitanoka une muoyo reke twambe tũrĩkanĩre ciaku cia gũkũ cia haha Mwathani na nĩkĩo njana icio ciakuire ũru nginya imwe gĩtinagio mĩtwe nginya o icũthĩrĩirie na kĩo kĩanga kiugaga atĩrĩrĩ matiahingĩirio niĩ Ngai nĩ ngwenda hingĩrie na nikio tukurikanira nake twirane atiriri Mwathani wekona ndi guku muhuro wa riũa ri itanagira muoyo ri nike gwikire kaundu na by the way hau kitire twambe twario handu hanini hau uguo tondu ni kuri tarau niona gwitu kihono gikurinu ni uria ngurite wakoraga andu mogaga no muoyo makariganirwo atiriri Ngai akuheire guku thi nuona tutanakinya muoyo-ini twi guku guku Simon nikuo ngitwarithiria ngari njega guku nikuo ngigira na muthuri mwega guku nikuo kugira ciana njega ti ciana wacera ciaga igatathwo wikare maica mega ikara guku nikuo ngikara nyumba njega matia matu-ini tigana cio iguru ni riake na Biblia rauga atiriri Ngai ni akenaga hindi ria tukugacira ni akenaga ithuĩ tare twakiuga mbia na mbũri na ng'ombe itirĩ na bata kana tugage atĩ tũrathiĩ nyũmba Ngai tũcemete niĩ ndĩ mũthĩni tĩri gĩthegethege ona ũkũruta ona rĩu nyũmba icio cigwakwo na cia Ngai tĩri gĩthegethege gĩtingĩgoca Ngai niĩ ndirĩ tĩri gĩthegethege reke tũikare wega na nikio ũgĩ hau nĩ harangenia mũno Biblia rauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai ũngĩmenya Ngai no menye ciĩranĩro ciake iria eranĩire you will never go wrong nĩguo you will never go wrong ona rimwe ri ndungikorwo wi muthingu to Biblia rauga atiriri naguo thingu witu mbere ya Ngai ni ta nguete mbukangite ndungikorwo wi muthingu na nini ndungithinga ndembuku kwanja maraka guo njuru atiri ucio niguo thingu atiri mbere ya Ngai kamera we Ngai ona ndota kumwita biu we Ngai we riu nie ni uramenya ndinywa njohi we Ngai we ndio uramenya ndire kimaramari we Ngai ndona Jehova agikurora ona gata mundu tarukeirwo ngwe maraka nguru ona ndere na maraka ne ndore ne ndaruku ti nguru ngikiritwo kiraka no ikiraka ni gikuhumbira ni ndembukangu ucio riu niguo thingu watwara haria mbere we Ngai ni ndicukanaga we Ngai nguo itembukagite niguo iraga Mwathani atiriri Ngai njeruhiria tha ciaku o rucini tha iria weruhagia ri weruhirie ni tondu ni ndingitwika muthingu weruhirie tondu ni ndingihota gukugoca uria kwagiriire weruhirie tondu ni ndingihota kuiga mathani maku uria kwagiriire njeruhiria tu na unjiguire tha niguo riu ri tutiuma maundu-ini macio mothe niguo ndenda tucokie ngatho
ngatho tu niĩ nĩ Ngai nĩ anjĩkĩire nĩ ndĩmuonete akĩndeithia ona ũndũ toyũ tũrarĩ naguo aratũma tũgĩe na breakthrough for me ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na rĩu niĩ ndiũ ũrĩa ngekwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yaku to niĩ rĩu ndirĩ handũ angĩ ingĩhota kũriba no kiugo-inĩ kĩa Ngai niĩ ndikĩrĩ cerebu atĩ nĩ ngũriba hĩndĩ ĩyo ya tene anga twarĩ nakũ ndirĩ godfather ndirĩ baba mũtongu baba itũ ndarĩ mũtongu atĩ nĩ ngũkiuga atĩ ta rĩu baba anjĩraga ũrĩa ta rĩu ciana cia Bill Gates ingiuga when dad was talking rĩu niĩ maũndũ macio mothe ndirĩ no njugire atĩrĩrĩ no njokire o haha harĩ Ngai ũrĩa wanandeithia ũcio nĩwe njũĩ ũrĩa wanandeithia ũrĩa wananjoya na igũrũ ũrĩa wanahonokia ũcio nowe ngĩhota kuga na ndĩmũcokerie ngatho no mũthĩ ndoka haha kũmũrehera igongona rĩa ngatho nĩkĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte ndirĩ ũndũ ũngĩ ngĩhota kuga no njokirie ngatho kĩoka gĩkĩ kirauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 9 ũnjĩtĩkĩrie tu thome Thaburi 9 ndarĩkia gũthoma Thaburi 9 nĩguo ndagĩka cigana ũna tũcokie ngatho tũcoke tũhinge twĩke atĩa twĩthiĩre na thayũ tondũ niĩ ngũkĩte gũcokia ngatho na nĩ tũrĩũka haha Saimo twarie hinya ũrĩa ũkoragwo ho ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa hinya ũrĩa ũkoragwo ho thĩinĩ wa gũcokia ngatho na nĩ ndĩroka twarie tondũ ngoro icio nĩ ndĩraciarĩirie na ndĩramera mũtingĩthiĩ rũgendo mũkuĩte mĩrigo ya mũndũ wa kũhĩtĩirie 1963 nĩguo nanyita nĩma 1927 ũgakua mĩrigo wĩyaũre mĩrigo nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ho na maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tuohera nĩma Rajita although nĩ hakoragwo he haritũ rĩmwe ti hahũthũ ti hahũthũ ona niĩ ũrĩa maũndũ ndoraga ngoria Ngai haha ona tondũ ũranjĩra reke twĩre acio angĩ we reke twambe tũmere tũkamohera hĩndĩ we twagĩrĩirwo nĩ kũmohera ithuothe hatikoragwo he araithi ti hahũthũ na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nyonaga rĩ Jesũ anga nĩ ta tũkanagia maũndũ marĩa maritũ mũno biũ tondũ ta rĩu kuohera thũ yaku atĩ ũhoyagĩre thũ yaku kĩti thaa ici thiĩ ngirie marunduge although niĩ ndikĩũka ndĩna thũ no ũngĩkorwo ndũngĩkinya hau ũkinyĩte ũtarĩ ndambararia thũ ĩno mbere yaku Ngai thũ ciaku chini ya maji nĩ ndambararia thũ ĩno Ngai wakwa mĩke maũndũ mega nĩambararie rikai kerĩanagĩre na nene mĩige matukũ maingĩ no rĩu rĩ kĩrĩkanĩro rĩ kĩrĩkanĩro nĩ reke ndige kuanga nĩ contradicting no nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mahithe tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi that is it 25 or 35 ĩrauga atĩrĩrĩ nake mũraika wa Ngai nĩ arĩteng'eragia thũ ciaku rĩu karĩgwo ningĩ rĩ thũ ĩno wĩrirwo ũhoere mũraika wa Ngai amateng'erie atue njĩra yao amekĩre nduma na ĩgĩe na ũtenderu ndenda wĩrorere mũndũ ũcio ateng'eretie ũrĩa hana no hawe kauga atĩrĩrĩ ĩgĩe nginya na ũtenderu ũguo nĩ nduma-inĩ tenderego rĩu nĩ kĩmagũrũ ona tiga nginya magũrũ nginya magego ndĩgũkorwo ũkĩgwa nĩ Daudi augire thũ ciakwa cirotuĩka thũ ciaku exactly thũ ciakwa Ngai cirotuĩka thũ ciaku Ngai ningĩ nĩ werwo ciambararie na rĩu nĩ werwo rĩu reke iteithio no Ngai iteithio no rĩu ningĩ rĩ no wega thũ nĩ ciambarare arĩa ũguo cigĩtuone niĩ ndikoera thũ ĩnyone ndona ũrimũ ũmwe ndikoera niĩ ngũhoera thũ ciakwa ikue nĩgetha itige kũnyarira maadui zangu wote wauawe na Mungu nĩgetha matirĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kuona ona ndagĩka ona ĩmwe kũhotana gwakwa ndingĩhota nĩ scripture according to Kĩtijio nona matukũ macio reke mahingwo maitho matikanone nginya kĩrathimo gĩakwa tondũ rĩu rĩ tarĩu nona ũrĩa Ngai agwĩkĩte ũmenye thũ ciaku cirakuona igaconoka cikagegeara nona ũranjũririe atĩrĩrĩ nyuma kũu gwaku na nĩ ndona ũrĩa kũhana na ndũretanĩte ĩko nĩ ũragĩtanĩte
No riu uyo ni thu. You see? Ke thu cigwo na hau. Ni igututihia muno. No na githima giki. Tihio ni Ngai. Ngoja itihagio. Ngai cihuraga. Tihagio na theci. Ngai cihuraga na ngurukuhi. Ni ngurukuhi. Ataguciguira tha. Ngai urathu ciakwa biũ. Nĩ aciũre. Acitendererie njĩra. Nĩ cingĩtua gũturuma cigũturumaga. Igũturumaga na mĩena yothe. Na thũ yaku ndĩrĩ tha nawe. Gũtirĩ thũ yaku ĩtha nawe Caimo. Nona thũ yaku ndarĩ tha nawe. Na gĩgwĩka ũndũ akwĩkaga akũnine completely wagwo thĩ. Ngai akarega nawe, tha cia Ngai cikarega nawe. Niguo nĩ tha cia Ngai iregaga nawe no nĩ ũgũturumĩtwo na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ wandurumire kuma mĩena yothe kuma mbarĩ ciothe ũkĩnduruma nĩguo ũkĩnduruma na o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi arauga atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩwe ũranjiguĩrĩire tha Ngai-rĩ thũ ciakwa ingĩrameririe ndĩ o muoyo nĩ ũraimagine ona matiragũtinatinia ũngĩrameririo wĩ muoyo kĩhũrũ umerio biũ ona hakĩrĩ wage gũkoneka thĩinĩ wa thĩ nĩguo kĩmandiru na Ngai nĩguo tondũ tũtigũkĩrũka maandĩko ũrĩa marauga no tũtiagĩrĩirwo thũ ciaku na ndwagĩrĩirwo nĩ gũcihe airtime anyway ciagĩrĩirwo no gũikara mwena ũcio nĩ cigĩthiĩ na kũu cionage Ngai agĩtũrathima ngiri-inĩ kũrĩa ngiri-inĩ cirũthagĩrĩrio ũguo mĩanya-inĩ ciĩkĩrĩtwo nginya mahũha nĩ Ngai menye Ngai nginya ndangĩciĩtĩkĩria cigũkuhĩrĩrie ndũĩ ndangĩtĩkĩria agũthondekagĩra mwaki kũrĩ thũ ingĩ ndĩronire ndĩrarĩkirie kũnotisi nĩ kũrĩ thũ ingĩ kĩti we Ngai nĩakũrathimĩte no rĩu thũ ĩyo ĩtuaga nginya ndĩratambũra ndĩrona ndirerire Ngai atũrathime irathimo nginya cironwo nĩ thũ cikaruta wĩira andũ njamba iria ciaikĩtio nja wa itũũra nĩ kũrwara mangũrĩ Ngai nĩ angenagia no njamba iria ciaikĩtio nja wa itũũra tondũ cina mangũ andũ gũkũ thĩinĩ wa itũũra no kũrĩa mararĩa nyama angakĩ na njana ciĩ kũrĩa nja nĩ gũkua irakua ina mũrimũ ciĩna mangũ ina mangũ oya ikaikara kara gagatinũka oya ikaikara kau kangĩ ka kũgũrũ gagatinũka na ina ng'aragu ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩte ndĩnarĩa koguo mũndũ ũcio mwamũtocha maita maya ona nĩ kaba mangĩakĩmaheaga irio tondũ mangũ-rĩ no megũkĩmoraga mamenye no mareke tũmahe nake Ngai amĩkire sure inyuĩ mwĩna magũrũ ngũmũtitimũra inyuĩ njara icio ciarĩ cigana ngũmũtitimũra ona ndiũĩ kana nĩ kwĩragwo nĩ cigana Ngai augaga atĩrĩrĩ nake agĩkĩra mũrurumo ĩno iria ciaiguaga cikora cikiuga ta igua ita tũtirũ-inĩ twao tũrĩa tũkũguaga thĩ tondũ ciaranire atĩrĩrĩ twaikara haha no tũgũkua hatirĩ handũ tũtarĩkua twaingĩra itũũra-inĩ tuonwo no tũkũragwo koguo-rĩ handũ hatũkue nĩ ng'aragu-rĩ rekei tuoe ikinya rĩa kĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio Ngai akĩria tũrung'o tũu twao mũrurumo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra moragia Ngai rĩu ita nĩrĩũkire makĩũra magĩtiga mbia magĩtiga irio magĩtiga indo ciothe iria andũ acio mabataraga koguo ngo nĩ makuire comfortably makuire marĩa hũnu makuire marĩa tongu ai wajini ũngĩkua na mĩkabu ya thahabu ũguo ũrakua ĩ moko ũkagĩa ũkarutwo makuire wega oguo nĩ makuire ndĩta rĩrĩ twarie kiugo kĩa Ngai ndagĩka 6 tu nona 6 kana ndagĩka 13 13 and a half hau ũguo nĩguo Thaburi 9 nĩguo kuma hau 1 The Bible says nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe nĩngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte nĩ ũranyita atĩ nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa Mwathani na ngoro yakwa yothe nĩngũgana kũgana nĩkĩ nĩ kwĩra andũ ndũgakire ũgathiĩ ũkiugaga Caimo rĩu ngakwĩra ũrĩa Mwathani ekĩte ngaga gũgũkirĩra he kaũira ta rĩu ndakũhea haha na nĩndona nduneka ũndũ mwega tondũ he kaũira ndakũhea haha ndona we kau ndagakwa niĩ kĩũmbe na no nginya rĩrĩ kĩũmbe Ngai anjĩka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩra ti kwĩgana na no nginya ũgagĩka mawĩko nawe yes
Riu mawiko ni no gataburukia guoko ni tugutamburukia muno uria magi ni gutamburukia ndungithia gutamburukagia hau naho awagia uira na reke ngikwire wimenyerere muno ungikagia na uira menyerera muno kanua gaku gutumuka tondu ndui no urera uhoro wa uira waku. By the way, be very careful tondu no wire mundu wina ngoro njuru wina ngoma shaitani arare mararaga njaga uguo kai magithiururuka mena gicingana guku thutha raihato magana ngoma matiri utigani ire ate mathiruka na gicinga kina mogi na guku thutha batikuya hindu riu gikiritwo mwena uyu ungi mwaki urakanira na kuria wamenyeire ni kuigua ndeto ndakwira akigwetaga ritwa riaku maita 21 kiugaga oroharagana urohuka urweka atia no nake Ngai uria tuhoyaga arotuturiria mauira maitu arotuhithira uira witu kana atucokeria mahoya maitu arohitha and that is supposed to seal it in the spirit seal gutikage na ndaimono cia rera-ini ikuona cikurukania na kirathimo giaku ndakwira na gutikage na ndaimono cia rera-ini ikuhingiriria ta Prince of Persia ikaraga rera-ini aingiririe mahoya ma Danieli thikũ 21 njira ma o nginya riria Danieli ahoire ringi akoria Ngai kaitana hoya wega kaitana eka atia Ngai we muone agitumana nigetha Prince of Persia okeherio mahoya ma Danieli meke atia ndakwira ni kuri thina muno wa kwaria uhoro wa kirathimo giaku ti andu othe meragwo kirathimo giaku na ndahoya Ngai akuhithire irathimo ciaku amen tondu ni utuikite murata wakwa Ngai akuhithire irathimo ciaku ni undathagira maundu mega muno uria wiciragia gugeka na eroreria yaitu Ngai aromuhithira irathimo cianyu tondu na gukunja andu ni maiguaga uru muno ni irathimo citu Ngai arokuhithira Ngai arokuhithira ngari yaku Ngai akuhithira kihingo giaku Ngai akuhithira ciana ciaku Ngai akuhithira githomo giaku Ngai amuhithira visa cianyu Ngai amuhithe kuria guothe muri mawira manyu ona kuria murutithanagia aria murutithania nao wira properties cianyu iria migurite migunda yanyu aromuhithira thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai gikauga atiriri nigugucokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe nigugana maundu mothe mamagegania maria wikite Ngai ndoka gugucokeria ngatho ndoka gukugana ni tondu wa maundu maria twikire na maria gutwikira thutha uyu amen nigukena ona njanjamuke ni undu waku ninguina ngigocaga ritwa riaku we uri iguru muno ni undu riria thu ciakwa ciraturumana na uthio waku ihindukaga ikagwa thi na munduru igakua hau ni hegai riu ri thu ici umenya no iria twerio twambararie riguo riu nicio ici ni cia hinduka riria cia guturuma riria cia guturuma we cioka iguturumite iturumanaga guo ka no thio wa Ngai ma ni cigwetiria atiriri na nikio ndirakwira atiriri mandiko ungithio kioyaga haha ugatukania mothe ri nikio Ngai arakwira tiga kwiyuriria reke nguririe we wira waku no gucokia ngatho wira waku no kwira Ngai ni ndagutia ni ndakugoca Mwathani ona thiini wa mbara-ini no ndi thiini wa gituamba gikindi we urio Ngai tondu ona gituamba-ini urio ihua riria ria Sharoni rikoraga gituamba-ini ati ciukaga o Ngai agakweheria ciugo gacio no sign verse number 2 rauga atiriri ningukena ona njanjamuke ni undu waku we Ngai Ngai ningukena na njanjamuke ni undu waku Mwathani ni utwaranite na ithue ninguina ngigocaga ritwa riaku we uri iguru muno we wira waku wathirira ha hau wira waku wathirira ha George ndiramenya niki haha wira waku wakinya haha nigugathiriria ritwa riaku niguga maundu maria wikaga nigwira andu othe ndigukira Mwathani ni uranjikiire Mwathani ni urandeheire atumia ndina nigugoca ritwa riaku nigukugathiriria niguga mawiko maku nigugoca Ngai ngeinaga rwimbo rwake wira wakwa wakinya ha hau ni tondu riri uriguo kirikaniro kirauga niguo
ndeka maundu mau niki ni undu riri riria thu ciakwa nie Njeri riria thu ciaku we Saimo riria thu ciaku ciraturumana no thiũ waku hĩndĩ ĩrĩa cia njogotha rĩ nona nĩ cia gũcogotha nĩ cia gũtihia nĩ cia gũikarĩra kuma mbarĩ ciothe nĩ ciaria ndeto ciaku ciaiguo wega nĩ ciegana ũrĩa we rĩu gakona nĩ twakahotereria gethĩ piũ maraturumanĩte ũguo na Ngai ku no maikarĩte ũũ ndĩrenda wambe one demonstration ĩno we tiga gwĩciria atĩ haha hatirĩ na kii rĩu ĩno nĩ thũ ĩranduruma ĩgokwo ĩkauga Njeri hana ũguo ĩramemanio nĩ niĩ o ndagĩka rĩ we no kũina ũraina nyĩmbo cia ũgoci no kũina ũinĩte rehe ngirathi ĩyo reke tũmonie no kũina ũraina nyĩmbo cia ũgoci no kũgathĩrĩria Ngai ũkamwĩra nĩ wega Ngai nĩ kũhe gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kũgitĩra ciana ciakwa nĩ wega Mwathani tondũ ndirĩ mũrwaru Ngai agakweheria haha tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nake ikaraga ũgoci-inĩ wa andũ ake koguo agatiga gũtuĩka we agakorwo rĩu nĩwe we agaturumana nake ucio uguturumite mbari ciothe ndukarekie hau ngwire uria guthiaga ni undu riria thu ciakwa ciaturumana na uthio waku ni uthio wa Jehova ihindukaga ikagwa thi na munduru igakua kawakiraga ngirathi mundu no demonstration ni na maundu maingi ate ciaturumana uguo no thio wa Ngai ona no uthio tu Ngai ũngĩturumana na mwĩrĩ wa Ngai ũtigare ko tegũkorwo wĩ mũhu Ngai akerorera we wĩra waku nĩ kũgoca Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ ndakũnenehia ona hana ũguo hana ona ndĩ wa ndigwa ũguo hana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ njũĩ ona wĩ wa Ngoriai ũguo hana nĩ njũĩ Ngai no ũrĩũka Ngai wa irĩma-inĩ nĩwe Ngai wa mũkuru-inĩ nĩ ndakũgatha agoka agakweheria agoka kamĩturuma na ũthiũ wayo ngetwĩrane nĩ ta rĩrĩ ndeka example yo ta rĩrĩ nĩ ta hihi rĩngĩ twĩ ciana rĩ wathiĩ wagacogotha kĩhĩ kĩnene gũgũkĩra no guo thimũ yakwa ndĩrenda ũrore thimũ ĩno thimũ ĩno yaku nĩ thũ yaku nĩ ya kĩrĩkanĩro ĩno ndĩrĩ na maũndũ maingĩ nĩ thimũ yaku nĩ ũndũ rĩrĩa thũ ciakwa ciraturumana na ũthiũ waku rĩ ũyũ rĩ ihindukaga ikagwa thĩ na mũnduru igakua ĩno nĩ thoni o hĩndĩ ĩno reciria nĩ gũtindĩkĩte ĩgacemania na ũthiũ wa Ngai muona wĩ thĩ piũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ irauga karore nĩ ndĩrakahotire nĩ ndĩragatoririe nĩ niĩ ndeka mathabu ma rĩrĩ no anyita kĩongo kĩa Ngai ka ũthiũ we watigwo harĩa ũkĩgoca tendereza Jesu nĩ ndagũtĩa amũkĩra ngatho wĩ mwega no ngweterere ciugo ciaku nĩcio irauga we wĩ Ngai mwega wĩ mũthuri wa atumia ndigwa wĩ ithe wa ciana cia Ngoriai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndeka we weherire tene watiga situation yaku ĩkĩhandwo nĩ Ngai na tothu nĩguo nginya kĩrĩa gĩothe gĩkũraragio tarĩ toro nginya kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga ũrare na kĩeha hĩndĩ ĩrĩa gĩa gũturuma mbarĩ ciothe we goca Ngai we cokeria Ngai ngatho we ruta igongona rĩa ngatho matige maturumane maturumana ũguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ihindukaga situation ĩyo ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ yaturumana na ũthiũ wa Ngai ihindukaga ĩkagwa na ngara ĩgakua hau Simon nĩ twarĩtie hau nĩ hangenia mũno na maandĩko mau nĩ ndamakuti George nĩ gwĩkĩra maandĩko mau hau ũguo nĩgetha mwĩroreri rĩ
athia thome maandiko mau no rikiru tondu randa ndukamake no ngomathoma no ndukamakio ni thu ciaku niguo ndukamake ni aria maguturumaga na mbari ciothe ndukamake ni aria maragia ndeto ciaku ndukamake ni aria magucinuraga ndukamake ni aria mana kunyanya ndukamake ni aria mana gucogotha ndukamake ni aria mana nyururia Ngai waku wethie na mbere na kugoca responsibility yaku ri we mwiroreri witu ri no kugoca Ngai no kumucokeria ngatho na kumwambararia wamwambararia ri unene wake woka ri tondu augaga aikaraga gocini wa andu ake ri we aoka ri presence yake yoka ri iguturumana na situation iyo oguo maturumana ehindukaga yamba kuhinduka etanakua yamba kuhinduka ni ndiuka nuru wagonyoka ukakinya kahigo oguo kahinduka hatiko he hahuthu ni hindi ndakinyite kahigo oguo ngihinduka kuguru gwakwa kuria gukigenaga crack undathire nginya thibitari ngithondekwo nona ni wathi nginya hathara kiundu kiu kirakugia muthenya wa umuthi kiroturumana na uthio wa Ngai kirohinduka kigwe na ngara gikue nawe witurire na thayu amen nie ndoka gucokeria Ngai ngatho tondu cio noguo wira wakwa tondu wacokia ngatho ni kuri maundu mohokaga wacokia ngatho ni kuri maundu mathakaraga wacokia ngatho Ngai aguheaga riri agaguthakaria niguo agaguhumba riri ukagira we wira waku no gucokia ngatho your greatest responsibility no gucokia ngatho maundu maya mangiri ndutigire mwene tondu auga bare no ti yakwa ni yau ni yaku ni yaku niguo ni Simon ngona ta ndarikia na ni ndakena orani ni ndakena gutindania nawe muthenya wa umuthi wewe amongst aria mahonirio yes umwe uria wacokirie ngatho yes niguo ni ukuhoya tukirikia kana ngwenda turirikanie andu aya tu o kaundu kau kanini twamerira ka our next dinner ya single mothers single fathers widows and widowers mweri 11 February 2023 na munyita ciugo icio I prophesy to in the name of Jesus. None of you shall not be counted. O mwe witu ni agutarwo. You'll go to festive seasons. Ciana cianyu ni kuhituka igeranio na aria mareka igeranio ni mekuhituka Ngai ni akumagitira na ni tuguthio na thiguku na tucoke tuone mwaka mweru twina kirathimo kia Ngai na kiria giothe giturituheire, be it financial life, be it marital life, be it ni ciana citu, be it ni biashara, bieti ni ki gitugomeire kiundu kiu kirocemania na Ngai kiroturumana uthio na Ngai amen nigetha kihinduke niguo kigwe na ngara na gikue Ngai witu amurathime na thengiu muno ni tondu wa gukorwo mwe hamwe na ithwe na ndimuririkanie muthi na mbere na gusubscribe YouTube channel yakwa Kate Jijo Official na Ngai wa muoyo amurathime twikai kirathimo hari ithwe nigetha na ithwe tukamenya ni kuri undu twikaga na tugathi na mbere na kuumiriria ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Ngai.